Arutani anene a thukuru cia mũthingi matabanagia kĩgomano gĩkĩ oro mwaka nĩguo kũmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo marigicĩirie gĩthomo kĩa mũthingi mwaka ũyũ, magĩtanywo kũmũrĩka mogarũrũku marĩa magathĩkĩtwo rũhonge-inĩ rũu. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani aya Shem Dolo oigĩte ndia na cabi ya mabuku 3000 kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ magakorwo kĩgomano-inĩ kĩu. The new curriculum reform at times is news to many people, but to us as leaders, it is a reform that will give the true picture of the talent and the skills of our learners from ECD up to Standard 8 and above all up to Form 4. We know there are still challenges which we shall address, given that the ministry will be here, TSC will also be here. Those challenges will be addressed. Shem oigĩte wambĩrĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ ũkũgũmĩrwo mũno nĩ ũnyihu wa arutani, mateta marĩa eranĩire gũkinyĩria thirikari magĩtanya namba ya arutwo nĩ kuongerereka kumana na gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. When we talk of staffing, it is a kind of an anthill, knowing the situation in Kenya and the inflation that we are undergoing. TSC has tried their best, but they have not reached their maximum. Mangĩ matanyĩtwo kũmũrĩkwo nĩ hamwe na waki wa mathukuru na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtambũrũkio nĩ thirikari nene, na oho meharĩrĩria marĩa thirikari ĩgathĩkĩte kũhotithia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi na secondary. They will be here to share with us how they want to undertake the increased population that is joining secondary and joining primary. Because I know those children who never performed well in Standard 8, some will go back to Standard 7 to start their journey fresh so that they enjoy the free secondary education. For that matter, we have shared with them at length that they will add some more, they will recruit some more teachers before the year ends. But this should come from them. Kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩkinyĩrĩirie kĩĩranĩro kĩayo kĩa mathomo matarĩ marĩhi thĩinĩ wa secondary kwambĩrĩria mwaka ũkĩte, rĩrĩ nacio ciana iria irarĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE cietereire na hĩkĩ kũmenya thukuru iria megũkorwo makĩingĩra mwaka ũkĩte kũringana na kĩĩranĩro kĩa minista wa gĩthomo Fred Matiang'i.